Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na mateta ma atumia arĩa makoretwo makĩũrwo nĩ ciana ciao thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu Level 5 gũkĩrĩkana kwa ihinda rĩa mĩeri 2 ciana 60 nĩ cikuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ, andũ aingĩ makĩmenereria arigitani thibitarĩ-inĩ ũcio. No rĩu gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩ ateteire thibitarĩ ĩyo. Irehagwo nĩ mũndũ acikuĩte na matatũ, araciarĩirwo kũngũ thibitarĩ ya private, araciarĩirwo kũndũ kũngĩ, akĩmaciarĩirwo mũciĩ. Mũngĩ ararehwo na boda, ũngĩ ararehwo akuĩtwo kilomita nyingĩ mũno. Mwana ũcio agĩkinya thibitarĩ agakorwo atĩrĩrĩ nĩ aingĩririe heho, nĩ hakirwo gĩko kĩũru, ũngĩ mwana rĩ ndegũkorwo mũkinyu agĩkinya gũkũ. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ rĩrĩa kũnyitanĩire na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ Sabina Chege, Waititu augĩte ikuũ ici ti cia kumana na kũgonderera kwa arigitani, no nĩ kumana na atumia amwe arĩa makoragwo matũmĩtwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma thibitarĩ-inĩ cia mũndũ kĩũmbe makĩgeria kũruta nda, na makinya thibitarĩ-inĩ ũcio magakorwo mahotekete. Angĩ nĩ abortion, nĩ mũndũ ũrageragia kũruta nda na mwana ũcio ningĩ akĩũka gũkũ ithuĩ tũkĩmuoya. Ihinda-inĩ rĩu Sabina nĩ akĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na oho kũmenereria gĩko gĩkĩ. We need to go back to primary health care. We need to go back to preventive. Why are our women doing abortion? Why are we getting children who are deformed? It is just because of one reason. One, that we are not doing proper health education at the grassroots. Arigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ nĩ morĩtie thirikari ĩmongerere arigitani, noho Waititu kũria thirikari yandandũre thibitarĩ ũyũ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. We are engaging the national government to see how the national government can come and assist us so that we can be able to improve the healthcare services. Kũnyitanĩra ũhoro ũyũ na thirikari ya gatagatĩ, thirikari nene, nĩgetha ciana icio ciciaragwo kana arwaru arĩa maumaga na nja wa kaunti tũhote gũteithĩrĩrio. Tondũ ta rĩu twĩna thĩna ũmwe tũrandĩka mandagĩtarĩ no harĩ o mangĩ mathiaga gũthoma. Ta rĩu namba ĩrĩa twĩnayo ya ndagĩtarĩ iria ithiĩte gũthoma nĩ 93. Na tũkauga atĩrĩrĩ tũroririe minister moe namba ĩyo yacio mathiaga training, nĩgetha tondũ mathiaga further training makoya jukumu ĩyo nĩgetha ithuĩ mũndũ athiĩ training tũkandĩka ũngĩ. Sabina nĩ augĩte nĩ megũteithĩrĩria rũhonge rwa kũgacĩrithia kũrĩa ciana iciaragĩrwo na kuongerera macini cia incubators. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ ũhoro ũcio wa ku expand the newborn unit ĩkorwo rĩ nene na makorwo marĩ na baby cots njiganu, na mũno makĩria ũhoro ũcio wa oxygen ya ĩkorwo ĩ pipe. No kahinda-inĩ gaka kũringana na hau twaingĩra na tuona oxygen ndĩngĩkĩrwo pipe-inĩ tondũ kanyamũ kau nĩ ka structure nĩ kanini mũno, na koguo niĩ ndĩ ta chairperson wa health na tukorwo tukibudgetira thibitarĩ nyingĩ ciĩ level 5 nĩ gũbatara national government ikorwo igĩciteithĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.